Hello. Aterere ithe wa Dani. Ndirenda kwaria nawe oro riu wiko. Ndirakoria wiko tiga ciuria nyingi. Ndirakoria niguko guka ate kirugoya. Ugikate kirugoya, ugithiete kirugoya na ndunjire. Niki uthire gwika kuu. Ni ndirenda kumenya tiga kuhe matuhuhu. Ndirakwira atiriri oko nduguka nyumba oro riu ni ndukungora. No igua. Uranjira horere ki? Mitugo uraruta ni anga ndunjui wega we. Ni unjui wega we. Ndirakuhe 20 minutes ukorwo nyumba. No ko ndugukorwo kinyite ni kundura ngoro tigwo na mumbicio cia kwikaga uri ukwenda. Ona igwo uri marehaga nyumba kana muriraraga ku shauri yako. Uranjiguithia ki muthuri ta ya miaka 50 na mwariguo wa miaka kibao ko tari thoni. Ate ndiramenya uria ndaigua riu. Ora cingi kuhurira thimu no ndiramenya. Undorete uguo kona ndi muritu muno Ndiragikuira u uchague kama hukuji ukuje na huyo mumbi wako mkae na yeye. Unasikia? Sasa ujue na kugojea. Shut up. Unaitwa nani? Mumbi. Don't be stupid. Jina hiyo ingine unaitwa nani? Mumbi Makothe for dear. Oh, Mumbi Makothe. Wewe ndio nimekuwa nikitafuta wewe. Unajua Mr. Mwaniki? Your IT lecturer. Do you know him or not? Unajua Mr. Mwaniki? What relationship do you have with Mr. Mwaniki? Namjua tu kama lecturer wangu. Can you talk? Do you know me well? Unanijua vizuri? Mimi nitakuharibu sura. Ongea. Niwe anyendaga. Akwendaga. Akwendaga. Alafu mmekuwa mkifanya nini na yeye? Tunaenda out. Wapi na wapi na wapi? Naisete Mwea. Naisete. When? Last weekend. Last weekend. Ukimwangalia hivyo hukuona ako na bibi, si ndio? Mimi aliniambia hana bibi, ni teacher day innocent. You are so stupid. Ndio ima. Unanijua vizuri wewe? Do you know me well? Teacher, I'm sorry. Unataka kunijua? Mimi nitakuharibu sura. Unasikia? Mimi si wa kudeal na wasichana kama nyinyi. Haki wa kuharibu boma za watu. I'm sorry teacher. Let me tell you. If you don't want to regret in your life, endelea kuona Mr. Mwaniki. Do you understand? Na kesho saa 2 in my office ukose. You will know who I really am. Unaelewa? Tomorrow at 8. Makothe. Kana ndigane na muthuri ucio. Unangĩkorwo pia na nĩ ndĩmwendete mũga nĩ gũtigana nake. Mũtumia wake mangĩnjũragithia ma. Mani gwĩka Ngai Mumbi. Ngai gaka nĩ karĩkũ Ngai mawĩgereirie Mumbi. Ngai gwĩka atĩa rĩu ma. Kana ngĩrĩra mama. No acha.
Ejojo. Aya dira thina. Koigato. Cukuru. Koigato. Eni. No maundu maya mao maigeranie. Eke ndagite gwika na ndiamenyire ni giekagwo cucu. Niguka twari cucu, tiga kumaka, niguka twari tiga kumaka, niguka ngwerethere. Ndina fea. We, ino ndani. Nendo kwa thina kwa kwa merigo thita ku. Ni kuita ngithi. Ngioka gwaku gutire gundu ndaumite. No, na kithi ndumbirire mbuke twarie na riu ni nakinya. Ni no ndinde ngwetereire nyumba mathaa meri kuma riria ngwirire uke thaa ici niguo roka. Ne na maundu mangu maria ngikaga. No nginya ni ngirikirie maundu mako monthe njoke mbuke. Koguo maundu mau gwikaga nimo mabata kungira niguo. Koguo wambe urikie mau mabata. Riu ri githi ukumarekeria wiika ni ndathie. Ndingitinda ngwetereire haha. Undu ucio wa bata na nikiona naoka mwenyewe. Koguo tuthi nyumba tukarie. Ndithi nyumba ndirathie. Ndiracoka kuu ni. Nitwariria batia. Tukwariria haha. Ungiuma na bata wa kwariria nyumba ni ungigukite tene. Yes, na niku naukite. Tu tukaririe nyumba. Ndangikwira ndirathie. Riu kuni kwa mimi naenda. Andũ arĩa magũtũkora hapa tukiaragia nĩ sawa nĩ matũkora marĩa wĩkĩte thĩinĩ wa ũnjambithĩtie makĩria kũgũrĩwa ndiramaka no cool down naoka nĩgetha tũthiĩ nyũmba tũkarie so twende kwa nyumba tuongee ndathiĩ nyũmba waĩ nĩ tũraritie nawe ndĩrakũria ũhoro wa mũirĩtu ũrakana na ũrandũga mũno nĩrakwĩrire nĩ ndeto icio ndĩracielewa na ndĩretĩkĩra tondũ thaa icio ndirarĩ na evidence ya kũigana evidence. Evidence. Any? Evidence iriku? Ndenda gukuria atiriri muthuri uyu tondu ndua mukegu muno. Muiretu uyu ri. Ni uri wamwona maisha-ini maku? Riu ona ndurona wega riu ndurute miwani wone ndi mwisi ndumui ebu wituaga atia ndiramenya ngwetagirira wetikire uyu wapana nonga murareterwo mbica uguo tu ndirareterwo mbica ndirathie ngiururaga uguo ndirona muiritu ndiramuhurira mbica ndirakurehera kaona ndi mukigua atia ndirakwire students twanginya ni mamenye onthe to nginya mamenye ni wengi irari nĩ ira kana nĩ iyo jana saa 10 he mũirĩtu mũrarũgamĩte nake hau ngari-inĩ haku hau nja meka ũguo magweterera kũrĩa na kĩũria gĩkũrĩria bau we ona ndũngĩririkana no nginya no kũrwera but twanginya kũrwa atĩ tũrarĩ na ũndũ nake tareke ngũria atĩrĩrĩ tũtũraga na student acio agauka nginya ofici gwaku ndũĩ tareke ngũria atĩrĩrĩ ithe wa ndani nĩ ũkũririkana hĩndĩ ndakwĩrĩte ũndware mũciĩ tukageithia aciari ũkĩnjĩra wĩ busy we nĩ anga he kũndũ ũrathiĩ nĩkũ wathiĩte taruge to semina ndĩngĩtĩra no ũndũ wakwa niĩ koguo no nginya nyambe ndia kũrĩa tũcoke tũcenjie date tũkathiĩ mũthenya wĩngĩ koguo hĩndĩ ciothe rĩrĩa ndĩragwĩta ũkona semina citithiraga semina wanjiri warĩ semina kũ Eldoret nĩguo warĩ semina Eldoret haya acha tuone receipt ĩno ĩ haha rĩ tondũ nĩ ya rũnjini na ĩna rĩtwa rĩaku rĩ na warĩ kĩrũgũya rĩ kũu nĩ Eldoret kana Eldoret rĩu ĩtagwo kĩrũgũya na nĩkĩ wekaga thĩinĩ wa rũnjini mũthuri tawe ĩno nĩ receipt fake tarehe receipt ndũgĩikare na kũreciria ĩyo ndĩna photocopy na ndĩna ingĩ nyingĩ weka hiyo nafikiria sina ingine nĩkĩ wekaga kĩrũgũya Ino receipt ũrathire kuthondekithia na kumikawa rĩ we kuthondekithia na ndĩrandĩkithia rĩtwa rĩaku ino receipt kwĩ thondekithia no wana wakwa tiwe nĩ mũndũ ũngĩ ũrathire kuthondekithia nĩgetha kwĩ mũndũ ũrenda gũtũtenganisha na wewe ngwĩraga atĩrĩrĩ wandora ũguo rĩ ndĩ mũndũ mũthomu nĩwanyita niĩ njĩkĩte research